relax. It is true. Did you want to go to Grace, Texas? And he did that with the Aquara. One of the Dakomaya Gorago, how they get a yama. And the more need the fresh eater. And that I run Yamaha Baru. So I got you go to TV at the red and the Quao channel. That just mean he got in a area in a police chase. Near Gahuroka. Do you know when a co? You get you. Was all come on a socket on a dufe. Get dufe. She tell you, the message in Masuka, the Maro de Mao, the Mare Mau, or should you wear our Mogeni. When they go okay? Now I kill Okoromodo and your logo. They got a go eager. You know, the Gayi. This ain't your comfort, Yaquene. Good night, it's okay, good night. In our Komoka Gumarago, Bishop, Coconut Tauru, and Daddy Kakoika Tauru. Where do we? Wow. You need the now you knew the Quagai and the Viorara. You don't mean on the Coneana, your tension. You don't mean on the Coneana, your anxiety. Head about Sophia to see but to Jesus. And to Jesus, for he cares for you. Cast your burdens unto Jesus, for he cares for you. Take your problems unto Jesus in prayer. Cast your burden. No, relax. Just relax. I tell you, when you are confident, you have confidence, then you are cool. Now the guy demo to we don't get your door sports. You love life. Pastor, we don't get door sport. You know who get the nyoba. Already address your one. The way they are composed, the way they talk before my brother Madako. Even footballers, Mabako interview met your mother Rami Onatia. We are going to win. We are going to win. Nani ase no he do erago. Na manadi korona Chelsea na erago. No. Today we are working on Chelsea. We are giving them a run for their money. No ga sokoka korana go waikara. We don't get a muiru to talk Sharian Fraser. Utengera 100 meters wa Jamaica. No we na dhahabu daisi. Na radhi ara he omwana. Kahera ikara mia kaeri. Arasoka. Na rasi dhahabu. Kumago siara. I'm gonna win this. What a confidence. I'm gonna win. Because I'm gonna win. I'm a winner. Todo Biblia kitora ekiona nagia. Iona nagia uturo yo na mahenya. Todo yuka pasa muridi. Kuana tuekeheta. Heta no ine. Netoheria maundu maria mothe maturigicaga tutengere hita no kiagi kibere itu keheta tano kira kibere tucuthireirie mwathani uria mwambiriria na muhikia wa hoitekio witu oguo ne gutengera tutengeraga pasta sa uka kamuhia tondu mothe ni ngumuteithia ngoro-ini cianyu muno oyo ore oguo ari ndangitengera mandu ngitengera atiri utengera na mahenya na nguo ici atiri tukuone Olympic na oguo nginya irato ici mundu witu nikio Biblia rauga kuona tukihita no ini ni tuyao kaka wambe uigethi shati no igethi tigo na festi druare no igethi isruari ndefu eno igethi tigo na boxer irato icio igethi wekira irato cina micumari na thi ucoke riu nduguikara na ngoyo ni kwanja guruga iyo itagwo anticipation karorado amahenya kinya matari marajia makoragwo magiko emetereire okagwa korore number 7 James Kamau koneka gukenuruka akigeithagia eroreri number 2 Dirango Moreithi Morio ukona je kuhutia wekera maguru hinya na kiguthaga mwena uyu na mwena anticipation amwanyu haona mutira anticipation ya yani you are not anticipating. Dohana odo tawetereire kindu. Dohana gweterera.
na ndakora wainoka wĩra rĩrĩa andũ acio matindaga ũũ arabu magacoka henya mũiria makinyaga magĩteng'era ũkona magĩka kũgũrũ guo akageria gũkinya agatwara gũkũ agateng'era hanini agacoka ũkoneka tene gũthima arĩa angĩ ũrĩa gũkũra ũkona acoka ũguo rĩngĩ agacoka harĩa ũkona ningĩ o rĩmwe atĩ iyo ĩtagwo anticipation wewe wetereire kĩ ũng'athĩtio you are not anticipating. Hey, ito gwe kati ai. Muti hiona koroneka mukepe kae muteto tutwa mae guoni and anticipating gwe kati. Let me show you. Uka hapa Samuridi. Kaka microphone chini. Ka guoni. Let me show you how anticipation is. Nikato tie ukoro gwe mudu ngathitio. Come on. Nitagaka. So come on, you. Riu goda. Dada huko dhali. Anyite. Eni. Dawe wago newe. Wari ko kaikira. Newe. Anticipation. Anticipation. Anticipate. Thank you. You know what? When you are anticipating, you can hardly lose. The pastor did anticipate. Are you going to better to Doka? Aroga better as a carora. It will not hit you. Akonu e anticipate. No e komemia. No e weterera. No e koem. No e korira. No e hede agusoko. No e hakorira na goko. Na no e guoko kwa mundu uria warora guoko gwa thu ukamenya uri korira o. Unokarora maitho mayo. Ukamenyereta guikia ha ukaruga iguru ringi ugakoma tondu ni urorete. Hendo ni nde hagatakata makenjikeria mahiga na indo icio meguikagia ni hadi goikagia ngaida ko hete maguta ma guikia hete makura ira kwa makore ni tutigoikanagiria nao ni weri marahura ura mabangeire ni wira wakwa niko kwehere agakira maguru makwa ki ugatengera take ta thwariga ya mugoma waikira nyumba yake Dokaga ugokinyereka. May God bless you, man of God. Did you get anything? Utadhiwabie korora. Which is like to jump. Na kwa mtu mmoja ananyitaga guo, kajump. Anticipate. Ajause akoro ni henyo renda gucita. Akona ana marenda gutonga. Akona ana marenda breakthrough biashara-ini. Ajia gwikoro na anticipation shako wini biashara ona ndore marugaga na mukwa ndio ikori andu arugi muno manyitagirwo mukwa niguo kan kwende twakagirwo mukwa guo urugagi oguo na mukwa waga kunyitwo ni mukwa ucio ni undu anticipation kwaja mundu akoragwo nja mukwa wajia kuhiurio uingire na wiragwo uingire mukwa githiaga ti ato urugame wambie ukoragwo ukona mundu eka amemanina mukwa ukabona thini Ginya ngikona tu mararuga na swag. Ginya gaikara uguo. Amenyire. Nani hoto hitagiria. Tondu waruga uru mukanda uri okunyite. So aingiaito ni snared. Nyagwatie ni migwate. Na gwatirio akigeria but without anticipation. Without maguta makwaga kurwa. Wati urahiuria mukwa. Modo ngirahiuria wira waku ni ku anticipate na gukura maitho na korora kioneki gaku kiha. I told you last time when I was preaching here ahoria mufira kira gituma gwana magiscore na makewin tondu matire metikira
kurora eroreri meroragira mashabiki mufira waingira hende no ngiothe eyes on the ball onori gwate matwaranaga na guku ono horwo ni ngoru no thie no ngi ahuri matura mauroraga guku tondu angiheria maitho hari guo no heo pass na ndawone na nigetha mahore ngoru keeper maingihaga ngoru-ini makoro mari andu ta 13 ngoru-ini koguo kinya ngoru keeper ndawonaga acoka kuigua goal tondu aria kuroragira maguru ni maingihire andu aya ni andu ta 14 me ngoru-ini na mundu na maguru meri mau ni maguru 24 na me ngoru-ini maguru 24 karigwo ni kuriku kuraingiria riu ona ngoru agiko aiguaga kora commentator auga it's a goal ona kehuguraga kuona netini. When you stop looking at the ball, when you lose the contact, now ball, you'll be scored. You lose the race. You lose the game. Rorake ureda. Weka macho kwa mpira. Weka macho kwa maono yako. Don't be diverted. Dugadhi toruo. Dukagushwa na dhudhani rejection. Hatred. Kuhara, kuaga, kufutwa wera. Kutiga koheria hari momentum ilo rathiite nayo thrive na position hiyo jigwaga andu aria mari urume makiuga ndafutwo wira niro ndonire Ngai. What's the meaning of that? Ndafutwo wira kuria ndari niro ndonire breakthrough. Na nikio gitumaga na thirikari especially ya Kenya mundu akituka muhuri wa mufira kana mutengeri atuogwo muthigari by force by fire kuma hau acinda thahabu kaga ingirite Kenya Police Force na getha thirikari contain talent yo aria othe matengera nginya Catherine ndereba ni borithi ona cio manyana ndirakura ni askari polisi ni askari jeshi kwanza. Why you salvage the gift kuneta kugatirire ni aingerio nyumba thiini nyumba jake muthiringo a container ndagatuika contaminated, because if you are not contained you will be contaminated. Auti kindu kirito ta kumenyerera kindu ithuĩ rĩrĩa twarĩ anini twathomaga ndiũĩ rĩu ũrĩa uko kuhana kana ihi nĩ nitarĩ conversant na life ya thikũ ici mũno. Cotton ciothe iria tuonaga gĩkotoni kĩarĩ na maandĩko mandĩkĩtwo ha igũrũ kũrĩa kĩandĩkĩtwo do not store more than 4 high. Ndũkaigĩrĩre cotton makĩria gũthiĩ na igũrũ. Ĩngĩandĩkĩtwo handle with care. Ĩngĩandĩkĩte fragile. Ĩngĩkandĩkwo this side up. Whether ndũgathiĩ inamanie out of the reach of children. Ciandĩka maũndũ maingĩ mũno. Tekwaja nginya this side up. Do not keep at a 10 degree school. At a store at a room temperature. Mawatho matũraga cotton-inĩ tondũ kĩrĩa gĩ thĩinĩ kĩrangaitwo nĩ kĩrĩa kĩandĩke gũkũ ũngĩaigi no ira ũrutani ũrĩa wĩ cotton igũrũ kĩu gĩothe gĩthini nĩ gĩathũka tondũ ũrerwo handle with care tondũ rĩngĩ nĩ ngirathi ũcoke ũthiĩ ũbacanie ciothe igathirĩra hau thĩinĩ ciothe no nginya ũkorwo mũndũ mũgĩtiga gũikara maica ma tene hĩndĩ ya andũ mekaga ũhiki makarehwo ikombe na ngirathi mwainũka gũtumũra ikombe mwakora mwĩna ikombe 439 na ngirathi 600 na iciko nĩ ta mũndũ wanjia outside catering. Andũ nĩ hĩndĩ maranjirie kũhĩga rĩu matiheaga andũ indo icio mwenaga mbia tondũ no ũrehe ikombe ũkorwo ihetwo nĩ andũ angĩ 30 rĩu wĩkĩraga mbahaca andũ acio makebange makinya nyũmba meranaga nĩkĩĩ tũtarĩ aitha icio ũhiki waku okwo nĩ irimũ ũhingũre nduka ya ikombe na thaburia na marĩrĩ matatũ na nginya mũrĩ o erĩ ikombe ciaku atwarire kũkwanja sana nĩguo na ngirathi na ngirathi na thitovu. And on life, and life is a game. I tell you, life is a music. Don't rwĩmbo ũtũũro nĩ ta rwĩmbo na no mũndũ ũĩ ku dance
Ugehotana na ruo. Life is a riddle, and only the wise can fathom. Na nikio ngufundithagia. Na nikio ndakwira umuthi briefly, cool, in a very cool way. Ngai arogoitiriria maguta ma gutengera riu. Arokuya mabara. Na nyumba-inĩ ĩyo ya Jehova, nyumba ya Jehova ndĩrakwĩra nĩ kũrĩ rĩũrĩro. Rĩtwa-inĩ rĩa Jehova nĩ kũrĩ rĩũrĩro. Nyumba-inĩ ya Jehova nĩ kũrĩ rĩũrĩro. Ta thomera rĩrĩ. Pastor Muriithi, 2 Kings. Verse number what? 2 Kings. Ando gwenda tuthome hau. Verse number, chapter number 19, verse number what? You got to me hado hanene. Let's go to the exact verse. Verse number. Na ha go chire hogorekeria odoyo. Verse number 19. Verse number 14. 14 of chapter 19. Kegwete wega riu ni undu wa ara me mucie. Athamaki wa kere 19 muhari wa 14. 2 Kings chapter 19 and verse number 14. Nake Hezekia akiyukia marua macio moko-ini ma andu acio mareketio akimathoma agicoka akiambata agithie nyumba ya Jehova akimakunjura akimaiga mbere ya Jehova. Thank you. Verse number 5. No, verse number 8. Verse number 8. Nake Rabishake agikihunduka agikora muthamaki wa Ashuri akirwa bara na Rifina. Ni undu ni aiguite ati ni oimite Lakishi. Na riri hindi ria muthamaki wa Ashuri aiguire uhoro wa Tirihaka muthamaki wa Kushi ukiheanwo u atiriri ni oimagarite agoka kuhurana nawe agikirekania ringi Hezekia kiuga atiri thiei mwarie na Hezekia muthamaki wa Juda. Hau ni hohorori. Akirekania ringi ku Hezekia ria keri riu to ria mbere atumanite na kanua akera Hezekia ni aroka kumuhura na akiagicokia riboti dio mure toria Ngai munene Ngai murui wa bara ndututoria agitumana ringi na marua. Thiei mwarie na Hezekia akiuga thiei mwarie na Hezekia muthamaki wa Juda mumwire u reke Ngai waku uria uikaraga wihokete akuhenie. Menyoreke Ngai waku uria uikaraga wihokete akuhenie. Thikiriria uturika haha Reverend Maina te menyoreke Ngai waku ucio uikaraga wihokete akuhenie mubia. Ngai ucio uinagira mirugi menya akuhenie ate kuhingwa ri kuhonokia. Imagine mundu akikwandikira marua ta mau. Aranyanya Ngai etire we ati eri odiete murahunjuria atire mugutafara. No, menya Ngai ucio muhunjagirio hau ne jai akuheni. Menyerera tone kuhenio atia akuhenie akiuga ati Jerusalemu ritiretunyanwo. Akuhenie akiuga ati Jerusalemu nduri hindi utari tunyo. Nenganirwo moko-ini ma muthamaki wa Ashuri. Na nengerwo nie muthamaki wa Ashuri. Yani Sir James nyawicirie ati kwihinduri tobora. Menya wicirie ati ni ugutura injiri-ini. Aca tugutigirira ni werera. Menya wicirie ati kanitha ni ugutura Reverend Maina. Ngai ucio hunjagia hara utisi menya wicirie gukundwara gutwara. Menya wire gwe kundu thiaga we. Yani na ni marua mundu andika. Ati marua ati kuri Phyllis. Menya wicirie we kundu rathi. Kuri ciarende Lucy. Menya wire ati kuhindugetwo cucu. Gutire hindu teyo. Menya wicirie we Eunice ati kuhinduka na ciana ciaku. Menya wicirie ati thiri ucio we naguo Ngai ucio ne guguteithia kuriha na ni marua wandikirwo. Amwanyu ni mandikirwo tuko marua ni ngoma. Akimahehereirwo matu-ini. Akiniko give up mara give up. Akimariirio ni andu. Akimandikirwo thimu-ini. Akimandikirwo inbox. Menya wicire gukundu thiaga riu wi mundu akiandikirwo marua makomo break heart makomo na ni muthamaki urandikirwo gitari Museveni andikira Uhuru. Menya were Kenya kwaja Nairobi ndire hingwa rituika etari tuika yakwa toria Putin arera senki
aramwandikira kama ndugeciria cave tutirioya cave na capital city ya Ukraine menya NATO na arandikira state arandikira Putin aratuminira Zelensky kamwira menya wicirie tutire hingo tutarioya cave menya wiri ati NATO ni guguteithia kana Joe Biden gutire hingo muthuri uyu utaretu na itura riri nake muthuri ucio ni wa witikio kamwira menya wiri ati ngai wa Ukraine de hingo atari tuteithia toregana nawe ona rito Ukraine regetaurwo ni community resistance we shall resist you let us imagine muturakura to the bottom of what you value menya wiri teni ugutura no gimocio wa mwiri menya wiri ati ni ugutura kuguhikita ona hakira tumiki moi matigutura awikareta hana ni uina ku kwaja jeterire bia cia kwa ciho ciume already ni wa pride karoni ati nyume ko na thinya jie kawira gakwa ona mwe mebise magithiro kama getha Kenya mukira kia miukiba kira kiigaga iria to no enda wauma kwa muthuri uthi hara bima road ajagie kwendia iria kogu kuri utanyi ni mwire ni ngoma guku ndugutura ikoguo ndumuhuthu ui ndumuhuthu guteithi utiramakania wiritwo atia teka ta Hezekia anyita marwa mau arikia guthoma verse number 14 nake Hezekia akiyukia marwa macio moko-ini ma andu acio mareketio akimathoma agithoma nduragirio guthoma agithoma agicoka akiambata agithie nyumba ya Jehova arikia guthoma thiretire iha na urure mukorete Jehova agikira maguru make ihenya agitengera kwa Jehova kore ari athingu mathiaga makahonoka na matinyiteke arikia guthoma ni amenyire matithero muthamaki wa Ashuri no ekundunya Jerusalemu na Jerusalemu ni itora ria Jehova ni itora ria kirikaniro ni itora ria Ngai akimenya bara no ndihota tondu Ashuri mena hinya gukira jeshi ya Juda akimenya nima mundu tithero enario no ekuhura no ekunina akinyita marwa mau agekirwo maguru make ihenya ndathire bara athire kanitha athire hekaro akikira nyumba ya Jehova akinya kwa Jehova akimakonjura akinyita marwa mari kigongona-ini akimaiga mbere ya Jehova agikonjura akimaiga kigongona-ini akira Jehova ona were thoma ona ndatindira kirira ndatindira kiuga mwathani roigua arauga we niwe mwene ruga ciothe ruthiomi ru rwandikite na ruo ni urui thoma reke ngwire Ngai akenjia guthoma Ngai agithoma u na kimoyo thoma raini ya mbere kimenya wicirie kwaja ngithoma hau mbere marwa amandikite kamwira atiriri rucio we na thigari ciaku mukare mai manyu na munyo mathugumo manyu niguo andikite until you feed on your own feces and drink your own urine. Ni amurumite muno. Kemenya mundu tutiracokaniria. Na nikio ndimuraga nginya andu a Facebook tigarai nao. Wacha kujibu atu. Racokana ni mundu tucio hake. Arikia kwandika oya thimu. Weka kwa madhabahu. Iraga yona were. Soma. Thoma uguo njira. Thoma. Aga gukari ha ciana ciake ni ikari ha. Yes. Aga gukagaya mukane akagaya kana murume. Keuonaga kwene no gathi gwake. Utro mundu menyaga araciara ki tindo gikenera ngao ni aranyitirwa ngamu-ini muno ni arohirwo yo ne story riu no akuno ta wako anaweza fungwa ama wewe mwenyewe ina neve ini ulimwengu hii haina mwenyewe atugacirete atutono ahe gitio haha ukuheo guothe kuna mahali hautatamburiwa Tanororia hesimu aya goku tutinda tukita hesimu ana kumatambura muno rira merura makoma hana atia raia wa kawaida makuagwo ni haya ginya akarozo makuagwo ni amwatha na goku ni mundu munetigira ginya raira makuagwo ni ana kiangera atakwa andu a kawaida America hakuna mtu anakutambua tiwe ni president wa wapi na ukorire wete tone state kama sio state imekualika aenda huko bebone huko hell lift ni andu na kuwera moyaini heshima si ya kila mahali inyi mnaniheshimu kama bishop
na muhete gitio ta bishop wanyu tiguo the hetwo gitio we kondo thinikanagio we kondo itatamburitwo nyumete London nyumete Germany ukugururite gatanduku gakwa ngioka hithuru ogwo tekateka kando na ndara gina thimu ngiona muthigarie njikogu kogucia kando atiu ngerigo na tuli aingi ajetani yonyikia kingeithia kejira umako kemura Germany wathiko mucie niko Africa ha Kenya Nairobi ngimura oka kijade murumirire akindwara kinyumba ta na hatiari haria na thigari ingi akihingura ithanduku riakwa ngimura kiakeje no we have to check something on you ngimura why me keja wait agethia gioka na ngui cio cia borithi kihingura ithanduku riakwa akirekereria ngui ngiona mani ni mundu arekereria ithanduku riakwa ngui bishop you release a dog on my bag how kuni kunyararika kuigana atia ngirona mwana kiocio kijitie passport agiceka ithanduku ekora ndina mbeca cia Germany guys aga euro taigana kejuri ne ciake ngimura kejuria mbeca cia Germany na itikire cia kwanyu kejuria Kenya value ya mbeca cine bia cigana mwana itingikinya gwito mbeca ta icio itingikinya 3,000 kejuria mbeca cia America wena cigana na ndina 5,000 akiruta agita thigari ingi magitara makira ne 5,000 mbeca cia Kenya wena cigana ngimera ne 10,000 makija in total ukwite bia cigana cia mabũrũri mau mangĩ na ire wena cio yani kuhuthia tu ngimera ciothe tungikionganiriria ri ikinye kindu 600 ngo cia muci na we uruta wira uriku hau no ha maninire uruta wira uriku ngimura I'm a businessman and I'm a bishop I have companies kejore kabonire ko ngimura jaka kafara na matinga na nende ma excavate na matinga magutindika wandikite andu taigana ngeka 1 2 no ndiramarika ngemura kindu ndigana rimwe ria 90 about 190 na nende thukuru ne tutanaga driving kogwa my instructors of his managers na arama thomithagia theory na arama thomithagia fara ndiagite andu igana ria 90 ingiongerera aria megicagi gwakwa na aria me nyumba ni ta 200 makije so oheanaga mucara ta wabia cigana mweri ngimera mucara wiki ni hakuhi 800 mucara tu kogwa na ici ngui titingigana kuri ha mundu makeheria ngui magithina bia icio magikara tonda monaga haria marariria maritana ngethie ho ngemera mwaria na mutinda munyitete bia cia kwana mutinda mukiaria no mumenye ndatigwo ni ndege ya Kenya you carry me on your back mtanibeba kwa mgongo makananda je kuruta fujo you did this just because I'm black we were many of us but just because I'm black that's why you're intimidating me daji go shout airport makijokeria bia ciakwa magikira kabahasha magicokia passport indo matharurukanetie makifanga magikoja makinegera makijira sorry James magicoka magikua ithanduku makingirwara magikururia makendwara hari andu mabondagira riu boarding kora tothia weterera boarding at the gate I mean then I asked myself kaigitio gitakoragwo kundu guothe ito ndukondeka gitiritwo ate dona gathigari cio ndeciragia ni ya George ni ngutungwo hinguriro mirango andu marugame ko akora ciro kuheshimiwa kila handu you'll be depressed utagonjeka eterera kungi guthinekanio na kwaga kuriga andu ndatindo kinegena ngamucamanio yo ndinareherwo kioro na mugeka tiguothe sio lazima koge ni ogokinya korwo rungi bebe-ini uti mundu uratambura nginya andu ni marageria kuga ngai ura ni bishop JJ ma oi bebe-ini keikare o hau ogoro kaigwa mundu kana microphone ne taigwa JJ yagoko no ne tokomuhe mweke twarikia hatire handu uratarwo uroragira igongona we methuka-ini